ngari-inĩ rĩ nake gĩcambarerwo ahure ngari. Ũhoro ũyũ ũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa mwana gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ĩrĩa yarĩ ndwaru mũrimũ wa rabies na gũkua kĩrigitwo kũu kaunti-inĩ ya Murang'a. Margaret Waigo oigĩte arathiaga nduka rĩrĩa aratũngania na ngui ĩyo na kũgiana nayo kwa ihinda iraya kuona ĩrendaga kũmũtharĩkĩra ngingo thutha wa kuonokio nĩ arũme erĩ arĩa maraiguire mũkayo wake. Ndĩraumire gũkũ mathaa ma thaa 10 ngĩthiĩ ngwatanĩro, no gũkĩthiĩ gũkinya barabara ndiratũngana na mũtino wa ngui, tũracemania na ngui nĩ ĩrarika kũndĩa. Nĩ ĩrandeire biũ tondũ niĩ ndageririe gwĩtaithũra ndĩraremwo, ona ndĩrarigwo ingĩka atĩa ndambĩrĩria kuuga mbu. Rĩrĩa ndaugire mbu mũno nĩguo harokire na kĩere na maroka marandeithũra. Ngui ĩrathire na mbere na kũmacokerera, ĩracoka na bara na ĩrathi na ĩrora. Ĩrambĩrĩirie kũndĩa ta ndagĩka 15 ĩkĩndĩaga biũ tondũ rĩrĩa niĩ ndĩrathire kũwindana nayo rĩ nĩ kũngũithia ĩrangũithirie ĩrangomera. Yangomera ndĩrakwa handũ kamũtaro. Rĩu ndageria gũkĩra ndirĩ ũndũ ndĩrahotaga tondũ ndathi gũkĩra ĩkanũma, no nĩ ndĩrageragia kwĩgitĩra ngingo ndĩkanũme tondũ nĩronekaga nĩ ĩrenda kũnũma ngingo. Mwangi Kĩrago ũmwe wa arĩa maramũteithũrire kuma magego-inĩ ma ngui ĩno na ĩrĩa ĩrehotorete kũmũraga oigĩte ngui ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũgwo nĩ aikari a mwena ũyũ na ona thengia ya gũkorwo makĩĩra mwene atige kũmĩrekereria ĩkorwo ĩkĩerera nja wa mũciĩ wao gũtirĩ ikinya ona rĩmwe yoete. Ngui ĩyo ĩramũrũndĩte thĩ nĩ kũmũrĩa ĩramũrĩaga ti ũrĩa ngui ĩrũmaga mũndũ ĩkora ona ĩkaya nĩ kũmũrĩa ĩramũrĩaga ĩrũmĩrĩirie hau ĩreka atĩa iraruma. Ramtom Githae ũrĩa nĩ mũthuri wa Waigo nĩ akaire thirikari yoere mwene ngui ĩno ikinya irumu rĩa kĩwatho akiuga nĩ akoretwo akinyarara ihoya rĩa aikari aya ona thengia yao gũkorwo makĩmũria hingĩre ngui ĩno ĩrĩa moigĩte yaya gũtharĩkĩra ciana ciao igĩthiĩ thukuru. Ndĩrathire ndĩrakora nĩ atwarirwo thibitarĩ, no ndamuona thibitarĩ ndĩramaka ona ndirahota kwaria rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ararĩtwo nyama ici hatirĩ, ici cia moko ciothe hatirĩ. Rĩu ndĩroria nĩ ngũria thirikari ĩmware ikinya irumu tondũ nĩ aregete ona rĩu ndageria kũmwĩra nĩ aregete. Twageria ũcio mwene ngui etagwo James Karovia nĩ aregete arathi gwetha aira akuga atĩ nĩo marateng'eririe ngui yake. Moritũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra rĩu toyũ nĩ ndĩrahe irio, mũtumia rĩu nĩ ndĩramũhe irio rĩrĩa itarĩ kuhe kana kauga gũkorwo kuo nĩko gagũkĩmũhe, no wĩra ũrĩa arakĩrutaga wa ng'ombe ndangĩhota gũkama nguo ndehũra, maũndũ marĩa meho nĩ maya. No ũndũ ũrĩa mũritũ mũno ona nĩ atuĩke nĩ tũkũiguana tondũ ndirĩ ndetĩkĩra hau tũtikũiguana tondũ angĩcoka acokererwo nĩ moko mau monje biũ rĩ no atigwo na thĩna nĩ niĩ. Koguo thirikari ĩmwere hatua ĩrĩa yagĩrĩire. Aikari amwe nao nĩ mamenereirie mwene ngui ĩno makiuga abatiĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya thibitarĩ na mabataro ma mũtumia ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathugu.